Gatho muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Thengio muno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Ũyũ akauga, hi Njenga, thanks for today's topic. It is real and happening now. A man denies himself to give the best in life, including best education, only for the mother of the children to incite the children against the father. Kariuki agetwera ekuria Mathio ya hai Kimuri, mimi ni mama. Mjadala wa leo ni mzuri sana. Shida ya wanaume ni kukosa budget. Wakipiga pesa, wakipata pesa, hiyo inaudhi bibi zao sana. Juu akiwa na pesa yeye ni pombe na akiuga na dosi yake. Bibi akiona hivyo anaishi na uchungu juu hata kauga boma haiendelei vizuri. Akauga ati onao mami ni marahitia warehe mutumia muravanga maravanga mutumia waku atuike maid yake. We ulionaga mutumia o anake akora tene wale mutumia mucie nake maito wanyu atuite uyu no riruta wira wothe guko no reason ni kwa kurumirira maandiko tondu maandiko moigite mundu atuika mundurume atige nyina na atigire tiagirire a man shall leave his mother tiagirire nyina na ithe ni atige nyina na ithe. That's right. Koguo kirikano ni kio ati kioi atumia ni nyongo igire ciorogi ya akio atumia ritikuga ati o nao mamu wanyu ni gukokite mbere ya mukaguo kwanyu koguo mweherere kwanyu tona kene imire kwao na gutire itura ritari tubao twandikitwo ginya na coka house to let muna tie kurehera nyina muka asoke expect ati nyina ni ekuya mutumia ucio na njira ria yagirire no kurehera nyukwa muka kuonanagia ni ciana igire cioka kurerwo ni mutumia umwe na atumia aria marahika na iretu na no nyende kumera mundu akahikire mundu mama's boy muni eherere mama's boy no kihika baurie mundurume uikaraga ku kana turaikara ku ni oti undu arehe mami wanyu no o hauja ni na mami wanyu tutioine Maraiko maria togua de ni tutioine ni ona ndimui na by the way na ndi na bata wakwenda kumenya muno we ni uri tuika darasa ya kumenyithania na andu anyu na ni nduike darasa ya kumenyithania na andu aitu ya darasa no nio marikeraga maguka gwitu no ti mami akiuma nja athia yakiwa caitaga ngoma nerwo tutire thire ngoma no rokire iru matire thire na mwana wake you know some of these things ni maundu manini muno. Song of Solomon yugaga atiriri chapter 2 ati little foxes destroys the vineyard. Tunyitire itubwe tutu turathukia migunda ya mithabibu titibwe tubwe tunini the nitty gritties you know tubwe tunini twa mundu gukorwo guo taru hari undu thuire muno Njenga wadu gusambaca ku forward message kotari hakiri kotangiandika yaku otie ati forward kwanza Christmas ni yakuhereria ndio yake ni kwaje mundu amenya nera forwardira nyamu ni atige arute wira ungi na thimu yakwa atigane nayo thimu ino ni yakwa tia guike indo icikitio ni mundu ngari nie thondeka giaku be creative creativity ori yagu no kurambiria na arume ithu arume na ithu twendirwo ni Ngai cultivate the land mutumia atanoka twambite kwirwo uguo cultivate the land Biblia igikuiga dress the land no henya mwici ciothe marĩtwo ona hathiria atiriri muthuri cultivate nake mutumia aciare nona koguo thithino ni yao ni mundurume no ru mundurume ora rekari no to gukoya muiritu okaigira nyukwa hau ukayumagarira no wahikia ne ukutene na mutumia ya angi maragiukira makauga ni mahikania acoka akaigira kwa muiritu ati we no urathamire kwao na oto marake aroka araingira kwa muiritu na oto matiete go women users nona no cio mundurume ri ni kinari kia mundu kindothi mangango kimundu kingihuru ni kiiritu ikakania ndio kanona uko hikate uthi kwa mutu kwa kiria na no kio va already etumia ndigwa kimera atiriri ni ndinaiga mundu akaike mundu ni ahike no ri ingiona kwagiriire ri na ona ni ndina roho wa Ngai ri mundu na ikare ugu atigo tondu aikonde taru nyina rwakwa ndina mucie ndina mabroti makwa ndirakomborithia ndina indo ciakwa riu ni kuhika ngihika citige thie kana kamwana ngirehe no goki ati ni uhuthu goke
nikio nyitangikua mbere atiriri tugitiriha muthenya wa umuthi ugire hena light at the end of the tunnel ati hena mwihoko leke tuhe arume ya mwihoko tondu aige marori atiriri na maundu maingi urona ni mundu akiuga mwiritu ni athire hanjenga Mjenga from Kiambu, tulikosana na wife 3 weeks zimeisha na akaenda kwao na mtoto. Nilijaribu kwenda kwao akakataa. Last week ndio alikubali to meet leo na alisema pia sio kwao. Tutika meet kwao, tukutane kwa mkahawa. Nauliza nifanye nini juu niko na stress hadi nimekonda sana. Pastor Kuria bereirie wega muno ha oiga atiriri. Ati wona athie tiga gutinda ukimugira. Ni egucoka heka undu aigire wega muno igana egucoka no ri wari urauria horo theriri ona kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Thaburi 35 kiuga gatiriri kurira kwa wahata kurira no tuku no kiroko-ini ri ni gukugia no the kana maithori ni megwika atia ni guthambio maithori weeping may endure but for a night but no gikenore joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Yes. Every man that is listening to us, Mundurume ndo ratu thikiriria ri, there is our morning coming. And there is now we are in our morning right here. Ithu tu kiroko gitu ne gekiu. Tondu tutietereire uka live ugaikara muthenya ungete tukare wega. Ukira turaikara umuthi. Tondu muturi uyu nduri rihaso. Nie kwenda kuhe mwihoko Mundurume uri urathikiriria ndimwire atiriri. Tuticereirwo. Na thiini wa Ngai ri ni kuri kirigiriro. Agaratia inyari ro igatiriri na tondu ni arutire muru ri agituihuria roho thiini witu nigetha tumwitage Abba Father tugituika ciana ciake ogathoma mandiko maroga ati twatuikire ciana cia Ngai ithui na ruruka rwa Ibrahim rutiuraga tondu ithu twi ruruka rwa Ibrahim ona makaga muno andu makiuga ati andu makinya miaka 70 mundu ageire guthie tondu tukiuga twina Pastor Kuria tutigitie anini muno ithu turi ya ruruka rwa Ibrahim na iko agwa kiuga ndari kundu arathi ndikwaje ndiratangikua tondu ithu tutithiaga na ruruka ruru iragwo andu maugaga ati mundu akinyia 70 ungigitara uguo to ukionete wakuhiriria muno na ruruka rwa Ibrahim ruthiaga na miaka 150 riu no nginyagia Mundurume wothe amenye ati nducereirwo number 1 kwenda gukwira nduri nducereirwo no wambiririe ringi na Ngai ambiririe hamwe nawe hau uri ona mwana no umutare ringi na coke raini reke twetikie atiriri hamwe ati tondu ni kuri Ngai matu-ini uiguaga mukiriro gia Mundurume na maithori maria matuikaga manarirwo ni kuri kuria ni kiuga kana gigitwa atia a bowl ya maithori ri maithori macio wanarira na wana cakaira ngoro-ini yaku ni undu wa mwana waku kana mwana wa kahiri twitikie ati ona ria muthe gugithie bunge ri andu ni megugikena ni undu uria gugukirikirira tondu hena subject tutanaria ya uria muthe bunge itu iraririria na iraririria think ni rocio Wednesday. It's tomorrow. It's tomorrow Wednesday. But tomorrow is Tuesday. Yeah. Twetikia atiriri ati ni guguthie wega ni tondu twina Ngai wi mwena witu. Ona atumia menda matongoria ri Mundurume uria wiguite ri ni ekurugama ite-ini giake. Tondu ni njui ni ndirathomete muthenya ungi ndirona mutumia mutongu muno billionaire thiini wa Nigeria akiuga ati we akinya gwake mucii akoragwo billionaire na akoragwo CEO muthuri wake niwe umutongoragia maundu mothe na ndangiira muthuri wake na ndangiaga kumuhe gitio na athire kundu gwitagwo Ganda ngimaka muno njenga tondu nie ndire ndona mutumia aturiirie Mundurume maru kuu ni kuo ndamakire muno Pastor Kuria tondu atumia ni mainamagirira mundu kuu magaguturiria ati maru agakuhe gitio kia mwanya nginya ukarigwo riu ukarigwo ni uhoro wa muthemba uri kurio tondu guku ngiona mundu ahana uguo ni kukira ungiukira ure tondu ngiciria riu nduri egucokeke thutha ucio wa guguindambirira uguo ri riu ni maicotarite Mombatha ri he handu aturi makinya mathambagio maguru ni atumia ukaruta iratu ugathambia tumaguru uguo kijuaga cai ugathambia tumaguru na ringi ti mutumia waku waririkana guku tiganagiria irio hau unjira kana no ume kuu nikio igua kuingia Mombasa ni rahisi kutoka Digubu no uguo mareka ri ona ithu no tote gwika ku guku njega ngitiri hari na ni gutunya ndatunya muthuri to ni njui ukigika ri andu ario the marugamiriire irua ria ciana cia Gikuyu ri
kana nĩ kanitha kana nĩ athuri a kĩama kana nĩ atiri nĩ mahe ciana icio chance ya gũtarwo nĩ mũndũ wĩna ũmenyo. Exactly. Hallelujah. Exactly. Tondũ rĩu metaga andũ matarĩ na ũmenyo tondũ matirenda kũrĩha nigetha marĩtigwo na balance ĩrĩa ngikanona irua rĩa Gĩkũyũ ndauga ũũ ndinatheca ihu rĩa mũromoi ngai no ndauga ũũ mũndũ ũrĩa ũkarĩa mbeca cia irui ciana icio cithi cione thĩna arorĩo nĩ thakame ĩyo nĩguo na ngũcia nĩ manjĩrĩirie arorĩo nĩ thakame ĩyo nĩ ũndũ mwana ũcio ndangĩthiĩ aikare ũrĩa ndaikarire ekwo ũrĩa ndekirwo ũcoke ũmũingate kĩganda mwana ũcio tomĩte tena thikũ inya na thikũ inya kana ithatũ mwana nĩ gũikara thikũ kenda mũgwanja ya kanana ukenda koima ndikananyita nama na ndĩ ndungata ya Ngai na gĩkĩ nĩ kĩgongona nĩguo ndagĩtua mũndũ Mũgĩkũyũ ũgatũma mwana wene athiĩ agacaya rĩkĩtie kũrua arotũra nyariragwo nĩ thakame ĩrĩa mwana ũcio aitire. Thank you. Tũgĩtiri tukuga terere Njenga he mũndũ wetagwo Dietrich Bonhoeffer arĩ mũhunjia he was a German na kuire mũnyinyi mũno but he was a brilliant guy. Oigire atiriri when Christ bids you calls you he bids you to die. Nake mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ombirwo nĩ Ngai ombirwo akuage mũndũrũme meaning oguo Kristo atwĩtaga nigetha mũndũ akue oke acemane na mathĩna mũndũrũme Mũgĩkũyũ nake nĩ a face challenges iria cihatia gũcieherera tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka na watigĩra mũtumia ndarĩ aka mũciĩ nĩ wa mũthuri na mũthuri arere ciana athomithie ciana na provide mũtumia ona mũtumia kwa nĩ arehaga the little that you bring ta mũthuri oya ciande ciaku igũrũ this is what ndahota kũrehe gĩkĩ nĩkĩo ndarehe na gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ mwanake mũratha wakwa rĩu St James Cathedral mĩaka igana ona 2012 tũkĩmatwara tũkĩmagĩra na twakorire athuri ega atiri na mahoka makĩreherwo andũ ta pastor kũrĩ na arĩa angĩ na tũgakĩreha twarehire mbeca makĩria ma 10,000 nĩgetha ũcio woka kũmarĩria akamahe ũhoro ti gwĩciria no ti gũthiĩ gũcina mwana na thigara gwĩka atĩa kũmũhũra kũmũita na kũmũhe thabuni na kũmũhe nĩguo ũrakũririo peroxide marakũririo pero na gũkwambĩra peroxide let us oragugĩte it is a collective responsibility rũrĩrĩ rũrũ this is a generation ĩrĩa ĩgatuĩka nĩ atongoria aitũ a rũciũ ũmũthĩ wa mwĩkĩra bia na thĩinĩ wa Psalm 78 yugaga wega na nĩ tũkera njiarwa citũ maũndũ macio mothe na he ũndũ Pastor Kuria thĩinĩ wa Judges na nĩnjugaga kaingĩ mũno chapter 2 verse 10 yugaga atĩ hĩndĩ ya rũciaro rwa Joshua rwathirire atĩ nĩguo kĩrĩ rũciaro rũngĩ rũtoĩ Ngai na rũtoĩ nginya mawĩko marĩa Ngai ekĩte twĩna rũu rũciaro rũkĩte nginya amwe mareta athuri angĩ mareta atiri angĩ maroka nginya kanitha gũtirana kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no matiũĩ mĩtugo matiũĩ Ngai na matiũĩ rũcio rwitũ rũhana koguo no mũhaka rĩrĩ ona we mũciari rĩ ũgĩtwara mwana waku rĩ wĩcirie kerĩ yes tũkuoya mwana ũgatwara no ona kanitha ũcio ũratwara kanitha ũrĩkũ nawe kanitha ithuĩ kanitha rĩ tondũ wareherwo ciana rĩ we niĩ ti niĩ mũruithia no ũcio ndagĩtarĩ ũcio ndarehere nĩ ũmũĩ na mũtugo wake nĩ ũrĩkũ na muoroto wake nĩ ũrĩkũ tondũ ciana ici rĩ ici ti species iria tũthiaga gwĩka dissection kana kĩkana tũgerie tuone atĩ tira borotari ĩno mwana ũyũ kĩga kĩu arathiĩ kũhutio na kahiũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na no igua nginya pastor nĩiga atĩ ũmũthĩ ũkũgĩtuka nĩ gũgũcokwo njoko tũngĩmũruta peketoni na kũrĩa niĩ mũngĩruta racia kũrĩa ũtaikaraga Siberia tondũ rĩrĩ handũ hau ti handũ waririkana handũ harĩa rĩ ti handũ ha gũthakwo naho na reke ngwĩre ona ũmũthĩ twĩ haha mũndũ angĩ wĩhiga ũguo ũngĩnyita nĩho ũngĩhitha mũndũ iga moko na gũkũ ona gũtirĩ mũndũ wĩhumbĩra gũthiũ aca ona kũngĩgũthagwo mũrango gwaku ũguo bedroom na rĩngĩ uma mbavu mũndũ anyitagwo ũthiũ he harĩa mũndũ ahutagĩrĩria ona mũbira no ndikana ona mĩbira ĩgĩthakwo peno harĩa 18 ĩkĩgũthwo rĩ wonaga manyita othe maiga nĩ kũhoya mako makĩhoya aca tondũ nĩ handũ ona nĩ handũ hamũre hau koguo mũndũ ũrathiĩ kũhatha gũthaka na kũhahutia
otona kuri ugire no guguga Jehova ro muthura ucio wathi guthukia ciana ici mwana ucio urite umwire ati ithe witu ni ametereire murango-ini otocio mwana worite na gukigia ati wona acoka umenye ithe witu ni akumwetereire na kuri na athuriega kuri na mapasto mega mangiamukira mundu na njira iria yagirire na mamatare na njira iria yagirire kuguo mwihoko ti mukuo na mwihoko ni kuri na mwihoko thutha wa andu na tutige blame game turikiria blame game ethire responsibility ni ugwetire undu wigie mentality na uhoro cio ati ucenjie meciria ni hingo arume tukire tucenjie meciria ungithie thiini wa kuria twitaga githaka-ini kuria kana jungle kana uthie kuria park kwi kindu gitagwo the king of the jungle ni muruthi no ungirora muruthi tiguo wi hinya muno gukira njogu muruthi tiguo muraihu muno gukira ndoiga muruthi tiguo wi henya muno gukira gathia no muruthi ucio waingira handu ni kumenyekanaga the king of the jungle hau muruthi ucio wikagwo guo tondu mentality yaguo uwi guo niguo munene wa indo icio ciothe no tiguo mugi muno ona thiini wa park iyo tiguo wina hinya muno thiini wa kundu kou no mentality yaguo ni ukoragwo uwi ni muruthi ungiona njogu wonaga irio na njogu ingiona muruthi iguaga guoya no thiini wa indo ici cieri muruthi niguo munyinyi muno ukira njogu no nginagia tucenjie meciria maitu turi arume no nginagia tuwe position itu thiini wa micii thiini wa society turi arume na saria mundurume uri ungi ungithie wikare na arume na kou nja niguo ngigua story wathie kuga uko mundu akuria riu we he undu uthiiriire we he undu wonete we ni ndathira no koguo ukahota ona ugicoka muci ukona ona gwaku tikuo kuru gukira kwa ng'ania na ng'ania ucio nake akona nake ndarathira maundu macio ari o wika rekei tucenjie meciria maitu twi ta arume we have to become the kings of the jungle. Amen. Because the jungle is there na no nginagia tucenjie mentality itu tabarira ya Kimuri tuma na Pastor Paul Kuria thank you muno gatho nyingi twacokia gatho muno na tuma na Pastor Isaac Ndugire thank you muno Reverend Muratha gatho nyingi muno twacokia gatho muno tabarira ya Kimuri tugukinyiria hau tutikuongera kana turutarute samania nawe hwaini thiini wa tabarira ya kera twina Derito Ihura na mundu gwitwo professor na ni tugikera hwaini mutindie thayo mongirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.